Athiĩ handũ mathiko, athiĩ handũ harĩ ũthoni, athiĩ handũ harĩ ũhiki, athiĩ handũ he mũingĩ, no nginya hangĩraumire ngũĩ. Araceraga na nyanake. Many were maimed or orphaned because of him. Ndeto ici nĩ ciario, ndararĩ mũndũ mwega ũyũ, nĩ arahũrithagia andũ mũno. Araceraga na nyanake ina tũhiũ, Njoroge, ina mĩũthĩ, atĩ ũngĩramũkararirie ũkũhũrwo mũno. Njamba ĩretwo Kenneth Njamboya rĩ, matigũkararania na mheshimiwa mũkawa-inĩ ũretwo Greenville Hotel Oyugis kũrĩ mwaka wa 2019. Mwanake ũcio ahũrirwo mbara ya mwĩrĩ, ona tiga nĩ aruti wĩra a mũkawa mamũhonokirie, nĩ angĩakuire. Na arahũrwo mheshimiwa ũcio aikaire thĩ. Na nĩ nyanake iria, nĩ nyanake iria wanjĩra. Nyanake iria ciake, heavily built men. Ciĩna icoka na ithũri. Marahũra mũndũ waikaire thĩ, ona ndarona ta he ũndũ ũrathiĩ na mbere, na arahũrwo kĩ? Tondũ nĩ amũkararia. Ndaigua many were maimed. Maimed nĩ kuonjio. Kate kuonjio, gũtũngio haro. Or others orphaned because of him, nginya kwĩ makuĩte. Ĩni, kwĩna andũ manoragwo kũrĩa kwao nĩ ũndũ wa ararĩ mũndũ wa bunjo. He mũndũ raiga ũretwo Odoyo Owidi, a local politician, araiga he had blood on his hands. Yeah. Ararĩ na thakame moko-inĩ make tondũ ararĩ mũndũ wa haro. No igua ũrahũragwo hau eroreire, no gũtheka aratheka. Haiya, haya, tũthiĩ page 5 na 6. Ira nĩ kũrarĩ na mũthenya wa gũkũngũĩra mambura ma Four kĩndũ na gĩgwĩtwo, 4 na 5, gũkũngũĩra mũthĩ wa Labor Day. Waruti wĩra. Na mũthenya wa ira, president wa bũrũri nĩwe ũratongoririe magongona, igongona rĩu, na araiga atĩrĩrĩ, na araigire atĩrĩrĩ, andũ arĩa mbeca iria tũrengagwo cia pension, ũmenye nĩ tũrongereirwo mbeca cia, nĩ kũrongereirwo igoti nĩ kũrongereirwo mbeca cia NSSF, gwĩtikire mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa ũgatua kũneo tondũ nĩ ciaku rĩ. Ũkaneo kamanjĩka. Ũkaneo itekũrengwo igoti. Mũndũ mbeca iria tarĩu watungata mbunge maita merĩ rĩ, he kanyamũ ũheagwo getagwo gratuity, onako gatirĩrengagwo igoti. Na gũkũ nĩ ũhoro wa private and public, koguo na gũkũ twandĩkĩtwo mbeca iria ũrarengwo, ũkarengwo, ũkaneo mũico wa kũritaya rĩ, ndũkarengwo. Na ũndũ ũcio ti ũndũ mũũru. Kĩndũ kĩũru nĩ turigaga nĩ kĩũru, na kĩndũ kĩega nĩ turigaga nĩ kĩega. President nĩ aranĩrĩire, arauga atĩrĩrĩ, ena ciringi 3 birioni cia kwandĩka arimũ a gũthomera, arimũ 20,000, intern teachers, mwaka ũyũ ũngĩ. Intern teachers 20,000 nĩ mekwandĩkwo tondũ thirikari nĩ ĩigĩte handũ ciringi 3 birioni. Ũndũ ũcio ũngĩ araugire nĩ rĩrĩ, ũhoro ũyũ wa nyũmba ici irakwo, affordable housing. Na Njoroge, reke ngũre nyũmba nĩ njake. Nyũmba Ici nĩ cia njake. affordable? Nĩ njake. Ndĩrarĩ harĩa TRM ira. Ndiramenya nĩ nyũmba irĩkũ ciakĩtwo hau ũguo. Icio anga nĩ cia borithi we. Ĩ, nyũmba thaka we, ciumanĩte thutha ũguo mũtongoro wa nyũmba. Nginya ũkerirĩria gũikara kuo. Cio nyũmba nĩ irakwo. Araugire atĩrĩrĩ, mũthamaki, ũhoro ũyũ wa gwaka nyũmba nĩ wandĩkĩte makĩria ma andũ 250,000, andũ marokaga handũ. Na niĩ ndĩ mũndũ njũĩ bundi. Ũrokaga handũ. Ũrokaga handũ. Nĩ ũndũ wayo. Na mwanake ũcio kwaria mani tene nĩ athumbũraga, ndĩmũikĩrie kĩndũ, na rĩu nĩ ndathumbũraga. Ĩĩ, ndĩraria ũhoro, ingĩrwo ndĩmũrehe haha no ndĩmũrehe. Tene nĩ ahoyaga, na rĩu ndahoyaga. Anjĩraga nĩ onire ha gũthũkũma, mathiaga gwaka nyũmba irĩkũ? Icio. President arauga nĩ ena makĩria ma andũ 250,000 maraka nyũmba icio. President nĩ araugire kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa hasũra rĩ, nĩwĩ hasũra bandi, Njoroge, ĩneanĩte mbia cigana kũrĩ andũ? Ciringi 70 birioni. Na kũratuĩka akenya milioni 25 nĩ mageretie gũkinyĩra mbeca cia kĩgĩna kĩu kĩa Hustler. Ĩĩ, na ti ũndũ mũritũ tondũ ũhũthĩraga o thimũ yaku ũgakombera mbeca iria ũrenda. President nĩ araugire andũ arĩa nginya rĩu meyandĩkithĩtie kũrĩa gwa SHA, ona waigua ĩkĩhũrwo, andũ nĩ mareyandĩkithia. Andũ milioni 21 moete rĩ. Na NHIF ĩrĩ na andũ milioni 8. NHIF ĩrĩ na andũ milioni 8, SHA kũratuĩka na milioni 21. Okay. Githĩ nduona ũcio nĩ ũhoro mwega? Ĩĩ. Na nĩ arakiugire nĩ mekũnyitĩrĩra biacara ici nini nini ciĩtagwo micro, small and medium enterprises, tondũ ciandĩkĩte 85% ya akenya. Haya, nĩ tũthiĩ page 6 na 7. Nĩ ona kũratuĩka mũno tũthi 7 harĩa kĩanda, harĩa hena matumbĩ na waru. Matumbĩ nĩ maratũhutia mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna watho ũrenda kweheria kĩrĩa igoti rĩrĩa rĩkoragwo matumbĩ-inĩ na waru. Nĩkĩo tũgũcaria, tũgĩka tũkwanjia gũcaria andũ arĩa mekĩte mathabu, maũndũ ma mathabu. Tatiga. The government has moved to remove tax on imported eggs, onions, And potatoes in a bid to lower prices of the commodities. Rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra. Wa mbere, reke ngwĩre, hena mathĩna merĩ haha, na nĩ tũkoria, nĩ ngũria ataaramu matũtarĩrie. Tweheria import ya, tweheria tax ya import rĩ, matumbĩ megũka gũkũ, mũndũ ũrĩa ũrarĩa itumbĩ akagũra itumbĩ raithi, no ũrĩa nake ũrakũria itumbĩ egũteithĩka nakĩ? Njoroge, no igua atĩ nginya waru ehe haha nĩtũkũrega andũ a Nyandarũa. Rĩu ndĩroria ne akenya maraiga atĩrĩrĩ, wambe thikĩrĩria, thikĩrĩria ngwĩre kĩrĩa kĩratũma mena mĩena yerĩ. Ũngĩeheria tax ya waru rĩ, ĩrĩa yumaga na nja, na itumbĩ rĩrĩa riumaga na nja rĩ, rĩũkinye gũkũ rĩngĩ na ciringi 10, for example, rĩa gũkũ rĩ, gũkũria nĩ ciringi 14, nĩgetha nĩkĩo rĩendio 17 na 18 nginya 20. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, mũkenya nĩarenda kũgũra itumbĩ raithi, nĩ ũrĩa ũkũragia nake itumbĩ mũkenya rĩ, egwĩka atĩa na rĩake rĩtingĩhota gũ compete effectively kana favorably na rĩrĩa riumĩte na nja? Waru yaku wakũria kũrĩa kwanyu Nyandarũa rĩ, nĩ tuge ikũnia rĩrĩa gakũnia gũtiĩtikĩre ga kiro 45, tuge gakũnia kangĩ me 2000, ndiĩge nĩguo kaimaga, rĩa na nja riume 1500, nũ ũkagũra rĩrĩ rĩa mũkenya? Gũtirĩ ũkagũra, nĩ twathira. Haya, no mũkenya nake araiga atĩrĩrĩ, waru ciarehwo na raithi rĩ, nĩ ekũhota ku afford waru, itumbĩ rĩarehwo na raithi nĩ ekũhota ku afford. Rĩu tũgwĩka atĩa? Ciagĩrĩirwo gũka rĩrĩa gũkũ gũtarĩ, no angĩkorwo twĩna cio, Njoroge, angĩkorwo twĩna waru kũrĩa mũciĩ, twambe twendie citũ, igĩcoka gũka ingĩ. Tatiga igwe, tathikĩrĩria. A kilo of potato, for example, ira irendio ciringi 126 in March this year compared to 107 2 years ago. This was largely attributed to a host of factors. Kĩrĩa gĩatũmire waru cigĩe goro kũrĩ mũndũ ũragũra i kũratuĩka nĩ imposition of tax and high and supply hitches. Tũratongia mabũrũri maya mangĩ. Tũratongia Tanzania tondũ nĩwe ũrehaga itũngũrũ gũkũ, tũgatongia Uganda nĩwe ũrehaga matumbĩ gũkũ, na tũgatongia Zambia na Egypt, nĩo marehaga waru gũkũ. Waru iria nyingĩ tũrĩaga citikũraga Nyandarũa, ciumaga Zambia na Egypt. Njoroge, ũtanaria ũguo rĩ, ĩ ũtanaria ũguo waria, eh? Twambe tũrĩe citũ tondũ twĩnacio, nĩtũrĩmaga. Tathikĩrĩria, nĩ ngũtinia na tigũkũruta igũrũ. Zambia and Egypt are the major source of the potatoes or kana potatoes consumed in Kenya. Nĩ twakorwo twaria ndeto ĩyo, tũkauga atĩrĩrĩ, ti Nyandarũa. Waru nĩ ciumaga nja. Tiga gwĩka atĩ tondũ Maũnaroko nĩ marĩmaga waru, Mĩrũ nĩ marĩmaga waru, Kĩmana. Nyandarũa nĩ tũrĩmaga waru. Kajiado. Niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũthikĩrĩrie tondũ ndĩkĩrĩ wa bũrũri ũyũ, ndirĩ bũrũri ũngĩ njũĩ. Waru ici citanoima nja rĩ, matumbĩ maya matanoima nja rĩ, itũngũrũ citanoima nja rĩ, twambe tũnine citũ citũ, twatigĩra atĩ tũtirĩ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo twĩtĩkĩrie cikiume nja. No Njoroge, cua rĩ, twarie ma, harĩ bata ũrĩkũ gwĩtĩkĩria waru ĩingĩre Kenya kuma Zambia na waru ciũrĩte Nyandarũa? Handũ handũ ndĩ na thĩna, ambia thikĩrĩria haha i ũnjĩre i. Na ici nĩcio tũkwari na kwenya rĩkĩũke. Currently nĩ kuga rĩ? Current rĩu. Tanzania is charging duty on eggs, sausage and milk imported from Kenya. Igua, ithuĩ citũ twatwara Tanzania nĩ tũrarĩhĩra igoti, no marehe cio gũkũ hatarĩ igoti. While Uganda charges tax on Irish potatoes from Kenya. Igua, ũtware kawaru gaku Uganda ũrĩhe igoti, no we arehe matumbĩ make gũkũ free. Ĩkatwahanire atĩa? Jirani wetu tukimpelekea viazi anaweka kodi. Ah, anaweka ushuru. Yeye akileta hapa alete free. Gũtigũthiĩ ũguo. Nĩ atĩa ii tũmenderie citũ, tũgĩtwara tũrĩhe, ciao makĩrehe matikũrĩha? Ndakwĩra twĩna mathĩna maya. The removal of the excise duty ĩno rĩ on these products is expected to ultimately trigger a drop in the cost of putting food on the table for most families. Taigue no igua twaheri ndakwĩra rĩmwe nĩ ndĩũragia what is right and what is wrong. Atĩrĩrĩ, twambe tũrore andũ aitũ. Taigue. Twambe tũrore andũ aitũ kĩrĩa marĩmaga, twambe tũrĩe, tũcoka gwĩciria ũhoro wa mũtanganyika. Ndũgethe, thikĩrĩrie. The removal, tweheria igoti rĩrĩ rĩ, nĩ tũkũ the mũkenya akĩrehe irio ciake metha-inĩ arĩe rĩ, nĩ igũkorwo na raithi amid depressed spending abethikĩrie Kamau spending power. However, the move will likely heighten competition for local farmers given the expected drop in the prices for imported produce. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrakũria waru gũkũ na itumbĩ, na no ngũcokerete hau na no ngugĩte rĩ, ũrĩa ũrakũria itumbĩ gũkũ na ũrakũria waru rĩ, mbeca iria gũthũkũma na kwendia ciake cingĩhota gũ compete na waru ĩrĩa ĩraima Tanzania, na ndangĩhota gũthiĩ kwendia Tanzania tondũ nĩkũgathĩkĩrwo igoti. Atĩrĩrĩ, njũrie, Njoroge, nĩ Yes. tũragũthikĩrĩria. Yes. Harĩ bũrũri wa Kenya rĩ, nũ wa bata, nĩ mũkenya kana nĩ mũtanzania? Ndaigua atĩrĩrĩ, Harĩ thirikari ya Kenya rĩ, tiga tu hanini, harĩ thirikari ĩno ĩkuo rĩ, yanyu rĩ, nũ wa bata harĩ yo, nĩ Mũkenya kana nĩ Mũtanganyika? Ciũria igĩrĩ ngũrie tũkũringana na rũgano rũu. Wa mbere, twagũithia igoti rĩ, ti niĩ, niĩ ndirĩ wa thirikari, igoti rĩagũithio rĩ, indo iria tũhũthagĩra cia o mũthenya rĩ, nĩ ikũgũa. Irio iria ũkĩgũra irio ciaku ũtware metha, irio Igoti rĩ, rĩa irio cirauma nja kana Ĩĩ, ciaima na nja. Makiuga ũrĩa ũrĩmaga gũkũ. That is the question. Ũyũ witũ niĩ nĩwe ndĩna bata nake. Gĩthũngũ gĩtwĩraga you cannot have your cake and eat it. Ũyũ witũ rĩ, ũyũ wĩna waru harĩa Nyandarua, Njoroge, no menya hĩndĩ ciana tũracokia cukuru na tũcokagia na tũwaru tũu na tũboga rĩ. Yeah? Ũyũ ũrĩmĩte tũwaru harĩa kĩbĩbĩri cirwa mĩharatĩ rĩ, tũwaru tũu twake twĩke atĩa? Tareke ngũri Tondũ kĩũria. nĩ twarehe waru kuma Egypt rĩ na Zambia. Nĩ ndiagũkararia atĩ nĩ fact tũrastate, eh? Haya, Mũkenya rĩ, Mũkenya, Akenya nĩ erĩ, ũrĩa ũrathondeka na ũrĩa ũrahũthĩra. Ũrĩa ũrathondeka rĩ, kana ũrarĩma rĩ, nĩ arenda kwendia kĩndũ gĩake na thogora wa igũrũ o ũrĩa kũngĩhotekeka. Ĩ, nĩ kũringana na ũrĩa mbeca iria ahũthĩrĩte. Nake Mũkenya ũrĩa ũrarĩa rĩ, arenda enderio raithi. Arenda o ũrĩa kũngĩhotekeka, athiĩ thoko rĩ, enderio kĩndũ raithi o ũrĩa Nĩ wĩra kũngĩhotekeka. wa thirikari kũgitĩra arĩmi na kũgitĩra andũ aitũ Na nĩ mbere. Na nĩ wĩra wa thirikari kũhe Akenya irio, kĩrĩa ĩtagwo atĩa, kũmũthahũthĩria Njoroge, mũtũrĩre. Njoroge, nĩ nyonaga nĩ ũceraga Nyandarua. Mũno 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 mũno. Nĩ ũgathiĩ kũmera ũguo. Ndingĩmera, nĩ ndathoma ũrĩa rũgano rwandĩkĩtwo. Ndirĩ na interest na ĩno whatsoever, no nyende atĩrĩrĩ, Ĩtũgũrĩrwo indo, twambe tũrĩe citũ, tũgĩcoka gũthiĩ gũteithia Mũtanganyika, tũgĩcoka gũthiĩ Misiri kũgĩra waru, twambe tũrĩe waru ithire citũ. Niĩ kĩrĩa kĩrandura nĩ Ĩĩ. atĩrĩrĩ, ithuĩ twatwara indo citũ Tanzania rĩ, kwa jirani, ndĩgwĩtaga kwa jirani, eh? Ĩ, kwa ngua. Nĩra twatwara kĩndũ gitũ kwa jirani rĩ, agekĩra igoti. Ĩĩ. No ithuĩ arehe gũkũ gwitũ tũrenda kũmweheria igoti. Ĩĩ. Tũgwĩka atĩa? Tũthiĩ penji rĩrĩ, tũthiĩ mathako. Haya, atirĩ na atirĩ na ũndũ ũngĩ. Kĩ ndeto ingĩ? Atirĩ ndeto ingĩ cigathĩti. Mathaa mathiĩte mũno, ndeto icio tũkwari na kwanya, tondũ rĩu nĩ hau nĩ ndaigua ona ta ngwaga hinya. Ĩ, gũtingĩtuĩka atĩ gũkanyamũ ka kĩrĩa tũteithia andũ a bũrũri ũngĩ magunĩke, ithuĩ tũtigwo tũtarĩ nĩ nako. Ĩĩ. Eh? Ĩ, ĩ. Eh? Matumbĩ tũtware kũigua tũrĩmira matumbĩ gũkũ Kikuyu. Ĩĩ. Eh? Na Gatũndũ, tondũ ma Mũganda nĩ moka na raithi. Haya, nake Mũkenya rĩ, no aranegena akaiga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria aragũra indo rĩ, ciĩna goro mũno. Mbeca iria aragũra indo rĩ, Ĩti ciĩna thirikari goro mũno. ĩgũithie. Haya, rĩu njĩra ĩmwe ya kũgũithia kĩrĩ kweheria Thirikari igoti. nĩ na karĩ kwehereria aya angĩ, ĩrakĩehereria Tanzania marehe indo cia gũkũ Tũthiĩ free. back page, ĩra gũtuĩka ici nĩtũgũcirikĩria wega mũno twathiĩ Njoroge rĩrĩ. ko taranyita hau ũrĩa harathi. Niĩ ndikĩũĩ ũrĩa ũraigua. Ĩĩ, katarĩ ma andũ angĩ tũraguna, tũrateithio Uganda na Tanzania, matũheaga kĩ? Kĩũria. Ĩĩ, nĩ Kĩũria. atĩa? Ũmarehe gũkũ indo free, ithuĩ tũgĩtwara kwao tũrĩhio. Haya, Tũcoke tũnine ũyũ ũrarĩma gũkũ. He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire kũgĩe mĩhaka ya mabũrũri. Kwĩ nyamũ ĩtagwo kwĩ nyamũ Ĩĩ, matige twĩtago- gũtũkua ũguo. Eh. Ĩĩ, he kĩrĩa gĩatũmire Kenya ĩtwo Kenya na Uganda wĩtwo Uganda. Kwĩ nyamũ ĩtagwo COMESA bado. He maũndũ ũtangĩka ona ũkĩendaga, tondũ nĩ common market. Ĩno nĩ common market. Nĩkĩ kĩratũma Ndũngĩgiria Mũtanzania ũka kwendia kĩndũ Nĩguo, gũkũ na ndwagĩrĩire nĩkĩ kũmwĩkĩrĩra. kĩragĩtũma ithuĩ ndangĩrĩhio igoti? Thirikari ĩraiga atĩ ĩreka ũguo nĩgetha ĩhũthahũthĩrie Akenya ayo arĩa mahũthagĩra indo icio Nĩguo. mũtũrĩre. Ĩ, Thogora. Mũkenya ũrĩa nake ũrĩmaga indo ici. Itugu rĩa you cannot have your cake and eat it. Sawa. Nĩwe kĩndũ kĩmwe. Sawa, nĩ ngũrora ũguo nĩ kuga. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, twendie indo goro nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrendia agĩe na mbeca, nake ũrĩa ũracihũthĩra ahũte. Ndagĩkwĩria, niĩ ndiũĩ, I don't know, I'm not an economist. Waru no cio ibuatagwo, mũndũ ũngĩ araugire atĩ waru citũ anga irarugwo igatondora. Niĩ ndeyũria atĩrĩrĩ, tũgĩraga waru Zambia na Egypt nĩkĩ? Ambe ũnjĩ, okay, nĩ metĩkĩrĩtio kwendia gũkũ tondũ twĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo common market. Ona ithuĩ indo iria twendagia tũkũrĩa gũkũ, tondũ ithuĩ tũngĩhota Rĩu rĩ, gũciũthĩra. Mũrĩmi nĩ agakĩyũkĩrĩria angĩkorwo ũguo nĩguo kũrathiĩ. Mũrĩmi wa Kenya nĩ agakĩrĩma kĩndũ kĩmũteithie. Haya. Ona mbembe ndĩronire nĩ mũkũrehe. Kwatike gũkũrehe mbembe ĩrĩa ya gathirikari, eh? Ya yellow. Rehe indo ciothe. Nonire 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 Rehe nginya mananathi. Nonire Ukraine maraiguanĩra na bũrũri wa America, maraiguanĩra atĩrĩrĩ, we are equal partners. Kĩrĩa gĩgũthondekwo rĩ, mbeca iria igũthondekwo nĩ kũgayana tũkũgayana. Ithuĩ no nginya ithuĩ twanjie kwĩyũmia na kwĩng'ang'ia. Warehe matumbĩ maku gũkũ rĩ, other than kwamba gwĩkĩra igoti kana kwaga gwĩkĩra igoti rĩ, twambe tũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩ ritũ kana nĩ tũiganĩte tũtanamba kũreheria na nja. Bũrũri Wanyita? watuĩkire wa gũteithia andũ anja. Tondũ Bũrũri watuĩkire ũteithagie tondũ no tũrĩehereria igoti. Ũteithagie Tanganyika. No tũrĩehereria igoti rĩa kuma na nja, no twambe tũhũthĩre ritũ rĩkĩrehwo rĩ, rĩrehwo rĩa kuongerera Kĩrĩa twĩna kĩo rĩrĩ kĩambĩte gũthira. Angorwo nĩ iria rĩrĩa mami akamaharia ngemwa rĩ, rĩgakorwo nĩ rĩamba rĩahũthĩrwo tũtanarehe iria rĩngĩ rĩa kuma Uganda. Bindi ya mũico nĩ mathako, nĩ timu itũ ya rugby kuma rũciũ ĩtagwo Shujaa, nĩ ĩrageria gũ survive nĩgetha ikare andũ arĩa marũmagĩrĩra ya rugby nĩ moĩ top tier nĩ HSBC Sevens, na rĩu nĩ megũthaka kĩndũ gĩtagwo promotion na relegation playoffs iria iranjĩrĩria weekend ĩno. Tũrathaka na twĩna ngucanio ithatũ mũthenya wa weekend ĩno. Tũrathaka na Samoa mũthenya wa rũciũ thaa 3 cia ũtukũ. Tucoke Sunday tuthake na Portugal na Sunday tuthake na USA. Na airĩtu aitũ nao nĩ megũthaka na mũthenya wa rũciũ nĩ magathaka na andũ megwĩtwo Spain, coke mathake na Brazil, marige na Colombia. Na Colombia. Thank you mũno. Ngwĩciria tũkinyie hau nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa ĩno ĩngĩ, na tũgĩthiaga ĩno ĩngĩ nĩngwenda kũheana pole kũrĩa Gathirũ-inĩ. Gathirũ-inĩ githĩ ti Gĩthũngũri? Kũrĩ family ya mũthuri mũrata Mr. and Mrs. George Bogwa Gilbis akũrĩa Seattle, gwĩ family ya Kĩnuthia wa Mũirũrĩ, brother ya Josephine Bogwa ũrĩa ũhurũkĩte akũrĩa Gathirũ-inĩ. Poleni sana. Ngai witũ amumĩrĩrie na mwĩtĩkĩre ũguo gũthiĩte. Tũgĩcokereria Njoroge rĩ, nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩguo. He mũndũ anyandĩkĩra message amba njũria atĩrĩrĩ, tũcokete hau ha irio. Tura why do we tuka import kĩndũ tũgacoka ithuĩ no tũrenda kwendia kĩndũ kũ bũrũri ũcio hau. Ine tũkũrie waru Kamau na tũkũrie matumbĩ, tũgĩre mao na raithi, coke maitũ tũmendie na twĩkĩrĩrwo igoti. Is it making sense? Niĩ ndigũcokia. Tũgĩcokereria haya he ũndũ kũnjĩraga rĩu nawe kĩnjĩre ndĩranjĩra. Rehe indo ciothe. Twĩre nayo ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩa? Rehe nginya nyeni. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mara reactire thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge ũroragirwo ũretwo Ong'ondo Were, he mũndũ mũraigire atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ na kamũtindo gaka ga gũkuaga MP ũmwe o mwaka o mwaka rĩ, gwĩkinya 2027 rĩ, bũrũri witũ ndũgakorwo na atongoria corrupt. Ambe ũkinya hau tũracokereria na icio. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koimbi Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa May kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka arute igoti. Ĩ hihi Wangũ nĩ aikaragĩra mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karũri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfun.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play. Ti ta gũkũ gũtĩragwo. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think these accolades, these recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thiĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ũndũ wa mathaa, Njoroge. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Simon Wachira e harĩa Magunas. Ndageithĩka mũno, brother. Ngeithia ndona arĩ mĩtambo-inĩ. Thank you, brother Wachira wa Magunas. Thank you. Ndagĩtarĩ Kamau Aranet onake nĩ araikia ngeithi na nĩ arakiuga ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mwena ũcio nĩ ũndũ wa ma licenses. Ĩni tondũ kĩũria rĩ, ona ne warehe nĩ tuge warehe itumbĩ rĩ rĩa Tanzania kana rĩa Uganda, for example rĩ, na Uganda nĩkuo kwĩ matumbĩ ma raithi rĩ, itumbĩ rĩao rĩkinya gũkũ na ciringi ta kĩndũ 12 nĩguo rĩaku gũkũria rĩ rĩenda ciringi 14, rĩaku nĩgetha ũgĩe baita no wendirie ciringi 18 kana 19, na rĩrĩa rĩa Uganda rĩ mũndũ ararĩendia ciringi 15, nĩ ũkũgũra rĩaku? Ũtirĩ ũkũgũra. Thirikari nĩ ĩke atĩrĩrĩ, nĩ ĩtigĩrĩre nĩtwarĩma ta ũrĩa Uganda makĩrĩmaga. Akorwo Kenya kwĩ goro wa indo cia ũrĩmi rĩ, ĩgĩtũnyihĩrie nĩgetha rĩrĩ tũkĩrĩme ũndũ ũmwe tũcindane bei-inĩ. Tondũ Mũkenya agĩthiĩ thoko thikũ ici kana agĩthiĩ nduka thikũ ici arathiĩ na budget, ĩtiguo nĩ ũrĩa maica me maritũ rĩ, arathiĩ akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũhũthĩra ciringi 200, koguo kũrora kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩa raithi kĩra revolve magana-inĩ maya make me Na bũrũri ũyũ tiga gũtuĩka atĩ nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ tha mũno. Nĩ wanjĩrire nyoka wa Isahe wahũthire na tũtigũcigweta haha. No ndĩcigwete higo mũngĩenda. Aca ndũgacigwete. Nĩ thikũ ici nĩ mĩaka yakwa nĩ ĩranjĩtĩkĩria. No bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũtige gũtuĩka atĩ nĩguo agũteithia aya angĩ. Kũraihu mũno Njoroge agũteithania. Mathĩna marĩa twĩnamo nĩ maingĩ mũno. Twambe twĩteithie ithuĩ tũke tũgũteithia andũ arĩa angĩ, na ndũngĩteithia andũ ũtateithĩkĩte. Ithuĩ tũmenderie indo matekũrĩha igoti, no ithuĩ matũrĩhie, no makĩrĩhe tũtikamarĩhie. He kĩrĩa gĩatũmire mĩhaka ĩno ĩkĩrwo, he gĩtũmi gĩa gũkorwo Kenya, Uganda na Tanzania. Andũ aya nĩmatige gũtũrĩra, nĩmatũrĩrĩire mĩaka mĩingĩ. Kwanja he kiugo kĩa kĩgwetirwo mohoro-inĩ, na nĩ ngwenda kuuga Mũkenya tu woni waku. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, anake arĩa marutaga wĩra witũ wa moko a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, matirona mĩeke ya mawĩra tondũ mararĩhia goro gũkĩringithanio na anake arĩa maimĩte bũrũri wa Burundi na mabũrũri marĩa me Rwanda na Burundi na Uganda. Moka gũkũ rĩ, ũkaigua atĩ mũndũ wa moko arenda kũrĩhwo ciringi 400, no Mũkenya rĩ ũtangĩmũrĩha 607 rĩ ndangĩruta. Na Mũkenya ũyũ ararĩhia mbeca icio ti kwenda, nĩ ũrĩa maica me maritũ gũkũ. Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩoya ciringi 1 million cia Kenya ũthiĩ nacio mabũrũri maya tũhakaine wĩ gĩtonga kĩnene mũno. Ona no ũgũre broti taũni thĩinĩ CBD yao. Hakuhĩ na mbunge yao. Ona ko CBD yao ĩhana taũni ya Ikinu. Ndũkũgweta Ikinu rĩngĩ. No wakwĩgwatire Nyandarua. Rĩu tũrakĩrwo bũrũri witũ rĩ, mĩario ĩrĩa ĩrario social media rĩ ĩronania rĩrĩ korwo no ĩthimwo ĩkorwo nĩyo ĩkũhũthĩrwo kuga bũrũri wa Kenya ũhana atĩa rĩ, nĩ ta bũrũri andũ makinyĩtwo haha, no rora makinyĩte haha gwĩtagwo ta twĩre na Gĩkũyũ mwe ũratũrera ngona ngona hau YouTube ũgĩkinywo haha gwĩtagwo atĩa? Nĩ kingi. Nĩ gĩkindi kana gũkinywo kingi wĩna kĩwaru, yani wĩ mũrakaru. Na ruo rũrũ ruothe Njoroge tũragerera rĩ no tũrweherere tũngĩ atongoria mangĩtũigua. Korwo atongoria twĩnao nĩ maiguaga, nĩ mathikagĩrĩria aheshimiwa arĩa twathurire, korwo nĩ maiguaga tũtigire na ruo rũrũ, tondũ maũndũ maya mamwe nĩ magũthiĩ kũrĩa bunge na gũcenjia. Na tigo tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, last year mweri wa ĩtandatũ, na tũrorete mweri wa ĩtandatũ next month, last year mweri wa ĩtandatũ bũrũri wa Kenya he handũ warũgire ũtagacoka na thutha wa rĩrĩ wa thirikari ĩthikagĩrĩrie ũrĩa akenya maramĩra. Ta thikĩrĩria harĩa. Na atongoria mamenye wĩra wao nĩ ũrĩkũ, tũtiamũthuria mũthiage social media. Taigue mũtindage kũu. A majority of politicians think the country can walk back. Ateti aingĩ mareciria atĩ bũrũri no ũcoke thutha ũyũ harĩa twarĩ before hĩndĩ ya Gen Z. Gũtingĩhotekeka. It is not happening. Forget. Politicians must embrace the fact that they serve at the pleasure of the voters. Inyuĩ ateti, inyuĩ atongoria nĩ mũkũmenya itĩ icio ti cianyu, nĩ cia mũingĩ, na mũingĩ no mũrute itĩ icio na wĩkĩre andũ angĩ. Ndeto icio ciarehwo nĩ ũndũ wa ũyũ ũroragirwo ũretwo Ong'ondo Were. Ong'ondo Were rĩ nĩ mũmbunge wa Kasi, ararĩ mũmbunge wa Kasipur. Handũ macakae rĩ nĩ ta gũkena marakena. Kwanja na nĩ twĩrĩirwo maũndũ mamwe marĩa akenya marandĩkire mũtambo-inĩ wa X mũthenya wa ira thutha wa gĩkuũ kĩu. Haya, mũndũ ũyũ Njoroge nĩ tũthiĩ ngũhe ndeto ciake makĩria rĩ. Mũndũ ũyũ tũthiĩ karatathi gegwĩtwo page K. Thonya karatathi gegwĩtwo page 6. Ĩ? Mũndũ ũyũ mũndũ Nĩ ũyũ Hondĩ. ĩhĩ page 10. Tũthiĩ nginya page 10. No ndakiona hena page 6 yo ciake kana page 10 nĩyo njega, page 10 nĩyo njega. Nĩ tũcokia na hau. Aya, Reke okay. twambe tũthiĩ page 10 Ĩ. tondũ mũhecimiwa ũyũ ndararĩ mũndũ mwega. Niguo ngathĩti Lakini- ĩratwĩra tondũ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, aikari a kũu Kasipul ũmenye nĩo mamũĩ, ũmenye Kamau ithuĩ tũtimũĩ. Aikari a locals maratwĩra there is a dark side. Yes. Kũndũ ne we tũkũĩ haha, Eh. no he kĩndũ kĩngĩ gĩaku, kĩũndũ kĩngĩ gĩaku tũtoĩ. Ndũreke ngũthomera na gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ Nĩkĩo ndĩ haha. anyite atige gũcakaya. Ĩ. Ĩ, reke ncakayo. Ĩhĩ andũ matiracakaya mũndũ ũyũ. Kũrĩa kwao. Eh, ndara gũtirĩ kĩrĩa kĩrĩa ndararĩ mwega. Nĩguo ngathĩti ĩrauga, ĩ. They claim Marauga he operated loyalists who silenced critics and violently dealt with the political rivals. Atĩ ararĩ na gĩkundi kĩa nyanake ĩrandiraga kana kĩrahũraga arĩa othe maramũkararia na arĩa othe mahũranaga nake kĩũteti. Backed by a group of mean-looking, heavily built men and loyalists. Andũ acio marahũranaga kana ngengi ĩyo yake ĩrakoragwo yumĩtwo thutha nĩ andũ wamarora ũthiũ mothiũ mao. Mean looking. Mean looking ti mũndũ mwega, reke tuge ti mũndũ mwega. Andũ arĩa mara imũndũ cikũnjĩte gĩthithi na igathitia gĩthithi na ciĩna icoka. One, the MP reportedly ran a terror network targeting political rivals and critics who dared to question his rule. Andũ aya wĩra wao ũrarĩ wa mũndũ ũthĩ ũrageria gũkararia mũnene wao na nĩwe MP Ong'ondo Were, warandiragwo nawe ruthlessly. They describe him as a serial long-term abuser. Ararĩ mũndũ ũtarĩ mwega, mũndũ wa mĩaka mĩingĩ ũrahũthagĩra hinya wake na gĩtĩ gĩake kũnyamaria na kũhihinya Akenya. They claimed Were Ehe, maraugire Were ran a dark underground network that unleashed violence in his constituency. Ararĩ na gĩkundi kĩrakoragwo kĩhithĩte mũingĩ-inĩ, wĩra wakĩo ũtukũ gwatuka kana harĩa gĩtaronwo nĩ mũingĩ. Nĩ fujo, na kũhũra na fujo kũhũra andũ. Tiga ũguo. Marakuaga mĩũthĩ na tũhiũ. Tiga ũguo, Were rĩ, wĩra wake ũrarĩ kwandĩka andũ, agwĩka arĩa matarĩ andĩke wĩra, kũmahe wĩra wa gũthiĩ kũhũra na kuonjia mũndũ wothe ũragiragia Were eke ũrĩa arenda gwĩka. Ũngĩramũririe kĩũria nĩ wamakwo. Rĩu ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo yake ya gwĩka ũguo rĩ, nĩ arathondekete thũ nyingĩ mũno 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 mũno. Rĩu ona ndũngĩmenya nĩ weka atĩa? Wa maũringa, Ndũngĩmenya nĩ wa mũrĩa. harĩa ũkwendaga. Haiya. Ndũngĩmenya nĩ wa mũgũtha, ararĩ mũndũ wa bunjo. Kũratuĩka atĩrĩ page 5. Rĩu ũyũ Were rĩ, nĩ aingĩraga gĩkĩro-inĩ kĩa atongoria manoragwo. Bũrũri ũyũ atongoria manahũrwo marithathi magakua. Kumbe Akenya no makũrakarĩre? Mũndũ andũ ti akenu thaa ici. Mũndũ wa mbere kũũragwo rĩ, Kenya rĩ, arĩ Pio Gama Pinto. Oragirwo 1965. Amshua tũtiarĩ aciare. Tũtiarĩ aciare. 1965 Pio Gama Pinto was the first high profile leader to be assassinated in independent Kenya. Mũndũ ũcio ũngĩ wanoragwo arĩ Tom Mboya. Ũcio oragirwo 1969 na hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ aciare. JM Kariuki. Ũcio oragirwo 1975 tũtiarĩ aciare. Aya, by the way, andũ a 1975 mena mĩaka 50. Aya. Chwani. Chwani. Half a century. Aya. By the night, oh, my sister rĩu ena 50. Nĩngũmwĩkĩra birthday. Aya, 50 years. Mĩaka mĩega. Haya, JM nĩguo oragirwo. JM githĩ ndũkaigua ũhoro wake? JM nĩ wakwa Nyandarua. Arĩ wa kũrĩa High Nyandarua. profile. Yes. High Na profile. atetagĩra andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Na njiguaga mũndũ ũcio nĩ angĩatuĩkire president. Atetagĩra rĩrĩ no Andũ na arĩa andũ arĩa matarĩ matarĩ kĩndũ. kĩndũ nĩo marĩ aratake mũno, arĩ njigua arĩ mwega. Ona Kamaru nĩainire rwĩmbo JM Kariuki mwenduoneire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩ akua arakuire wega wake. Ti ũhoro. JM. George Captain. Na ũcio nĩ onake nĩ kũrathwo kũragwo. He mũndũ ũngĩ ningĩ he ũngĩ warĩ wa rĩrĩ, he ũngĩ warĩ minister 1990. Etagwo au? Ouko. Oh. Nĩndĩrarikana Robert Ouko. Robert Ouko. Haya, he ũngĩ woragirwo etagwo rĩrĩ Mugambe Were. Oh, Mugambe Were, Warĩ wa kũrĩa Embakasi. Mugambe Were. Kwanja akoretwo hĩndĩ athurwo. Haya, yule warathĩirwo haha Nairobi haha ũguo. Arĩ wa Kabete. Muchai. Arĩ wa Kabete. Ona ũyũ haha mbica yake George Muchai. Arĩ wa Kabete Wĩ Muchai. page kĩ? Page 5. Oh, ndĩracaria ngaga. Nĩho ndĩ. Okay. Haya. George Muchai. Muchai. Hena ũngĩ woragirwo wetagwo Tony Diringe. Haya tondũ ndirikana nĩ kũragũragirwo. Ĩni, arĩ wa Kilome. Oragirwo harĩa aho. Nĩ kũragũragirwo. Aho he thoko ĩno. Thoko ĩno ĩthiagwo na haha ĩtũra ya ĩtagwo atĩa? Toi kana Gĩkomba. Gĩkomba. Oragirwo na hau ũguo. Stephen Achia Echakara ũcio arĩ wa Busia, Enoch Magara South Mugirango, David Kimutaito wa Inaboi na George Muchai. Acio nĩ andũ arĩa manoragwo. We. Atongoria manoragwo. Wĩra ũyũ anga wa ũteti mũno ũkwenda mũndũ amenye. No noigua no nona ũngĩthikĩrĩria rĩ page 6 tathiĩ page 6 hanini. Page 6 tũrerwo atĩrĩrĩ thutha wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Ong'ondo Were rĩ social media reaction irari atĩrĩrĩ they were ranging reaction andũ a Kenya from sarcastic to celebratory. Kĩnyũrũri na gũkũngũĩra. Andũ makũngũĩra ũyũ kũragwo. Ndũraigua kwanja mũndũ ũmwe arauga atĩrĩrĩ atĩ korwo no makuage o mweri gwakua mũtongoria ũmwe rĩ gwĩkinya 2027 bũrũri ũngĩkorwo ũikaire wega tondũ ungumania nĩ ũkorwo wathirathira. Ĩ ũcio aroria makuage o mweri gwakua mũtongoria ũmwe. Imagine mũndũ akĩwicia ũrĩa ũngĩ gũkua. Tũngĩeheria kĩndũ gĩtagwo nĩ ũngĩnjũria Kamau rĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa democracy tiguo? Bũrũri wa democracy rĩ korwo ũyũ marahĩtanagia na ateti wenyao mamũrĩkĩrie rĩ ĩyo ĩngĩkorwo ĩ njũru tondũ ĩyo ĩkuonania nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ political tolerance. No rĩu Akenya maraiga atĩrĩrĩ ithuĩ hĩndĩ ya Gen Z moragirwo rĩ ambunge aya na matiaririe mũrenda rĩu maroragia atĩrĩrĩ mũrenda twarie tuge atĩa tũcakae kĩ tondũ igue kwanja ta page 1 igue arĩa maracokia amwe tondũ nĩ kĩrĩ nyandĩke hati igue atĩrĩrĩ let's sympathize and move on. Gen Z used to abduct themselves. I think Honorable Odongo shot himself too. I have read several stories about this guy and I can say he was an henchman. His death was planned for long. We don't need to mourn when the people of Kasipul or Homa Bay are celebrating. We sympathize and move on. No igua kwa andũ nĩ gũkena marakena. Ararĩ na terror gang. Koguo no tũiguire ihoru rĩa gũkorwo he mũndũ wakua no andũ akorwo nĩ gũkena marakena. Njoroge he mwana warathirwo maita mũgwanja kũrĩa Rũngai. Nĩ ũririkanaga? Na he mũndũ wathire kũũria atĩrĩrĩ e muoyo. Imagine kana karathĩtwo maita mũgwanja. Imagine mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ nĩ gakuo. Ũguo andũ na njĩra nguhĩ marauga atĩrĩrĩ mwananchi wa kawaida akua rĩ ti mũndũ no mũtongoria akua rĩ nĩ mũndũ. Kwoguo rĩ ona atongoria rĩ mamenye mũingĩ nĩ ũiguaga ũru. Tiguo ũrandĩkire atĩrĩrĩ ona kũrĩ anake tu marakuire kũrĩ andũ marakuire kũrĩa Arakoi kũrĩa to Arakoi kana kũrĩa to arĩa marahũrirwo rithathi kũrĩa Angata Barkoi onao nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcakaĩrwo na magĩrĩirwo gũkorwo ndũmĩrĩri cia macaka igĩtũmwo mũtambo-inĩ wa X. To cia mũtongoria atĩ nĩ akua X kĩrĩa. Haya ona mwananchi wa kawaida ora akua nĩ amunwo kwa X. Haya ici cia ici tũthiĩ page 2 na 3. By the way atongoria arĩa tiga nini atongoria amwe matirĩ thoni. Atĩ mũndũ kana karathwo rithathi mũgwanja. Tarĩu no wone gũkũ gũtwarĩtwo mamirioni ma mbeca athikwo mũheshimiwa. Na twaigua andũ akorwo nĩ maramwĩra terror gang. Nĩ twerwo maũndũ marĩa areka. No mwananchi aya maroragirwo na haha Narok rĩ ndeto ciona igũthirĩra hau. Na kana gagakua gakarathwo rithathi mũgwanja na gũkũ ũguo Ongata Rongai mũndũ ũngĩ mũnene thirikari-inĩ akoria atĩrĩrĩ nĩ gakuo. Na karathwo maita mũgwanja. Njoroge ngũrie rĩ maitho-inĩ ma Ngai rĩ nĩ tũiganaine biũ kuma kana nginya mũndũ ũrĩa othe mũkũrũ. Ngai ndarĩ mũndũ atĩ wakendete ũyũ akamena ũyũ. Acio tũrerirwo arathimaga andũ ake metoro. Na ndĩroria kĩũria kĩu handũ-inĩ handũ ngĩ tondũ andũ meyũragia mũno nĩkĩ gĩthiaga na mbere ũkona kwĩ andũ mekwendwo mũno kwĩ andũ mekũmenwo kwĩ andũ mekũnyararwo. Ona he mũndũ ũratwĩrorera thaa ici ĩ etungumanagia o mũthenya akaruta wĩra na kĩo ndangĩoya ihaki no ndaratonga. Agacoka akarora mũndũ ũngĩ neighbor agĩire indo ĩ nginya atũraga kĩrabu ũyũ atũraga kanitha ũyũ atũraga kĩrabu no atũraga kanitha no ũyũ ũthiaga kĩrabu ma atongire ũyũ ũroneka te mũru atongire we wĩhinyagĩrĩria ma ũgokĩra ũgetungumania wega na ũkagera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũkarũmĩrĩra watho na ũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndũrĩ kanyamũ. Ngwĩyũmĩrĩria na rĩrĩ ciothe rĩ tũgacitiga o gũkũ rũgama page 3. Niĩ nĩho ngũthiĩ tondũ atĩ kwĩna andũ ira ũrarĩ mũthenya wa aruti a wĩra kwĩna makambuni na andũ mandĩkĩte andũ wĩra maraima andũ mweke wa kũmandĩka permanent. Na na nĩmenye watho nĩ ũgirĩtie ũguo. Watho ugĩte atĩrĩrĩ he handũ hakinyaga tondũ mũndũ andĩkwo permanent nĩ heagwo benefits cia rĩrĩ cia indo ta medical na maũndũ ta macio. He mawega ma mũndũ mwandĩke permanent gũkĩra ũyũ wa ibarũa. Ona gũtuĩka ti kĩwatho rĩ ti illegal gwĩka ũguo kwandĩkaga mũndũ na contract ĩkĩriniwagwo rĩ Nekaga ũguo ĩ kũrĩtwo ndũngĩruta makĩria makĩria nĩ mĩeri 3 kana 6. Mĩeri 3 no wambire ũmũrũgamie ningĩ ũmwandĩke rĩngĩ. Nĩguo mekaga. Woyagwo mĩeri 3 ũkaruta yathira rĩ ũkarũgamio wiki ĩmwe ningĩ ũgacokio. Ta rĩu watho ugĩte atĩrĩrĩ, a probationary period shall not be more than 6 months, but it may be extended for a further period of not more than 6 months with the agreement of the employee. Ta rĩu ũngĩandĩka mũndũ na ndũrenda kũmwandĩka permanent, wambe ũmwandĩke mĩeri 6. Ndĩgakĩre mĩeri 6 yathira rĩ, ũmwĩre inũka, ũcoke rũciũ ũmwĩre roka. Woitamenya ĩ kwĩ mwaka wa 2018 Esther Njeri wa Maina nĩ athitangire Kenyatta University nĩ ũndũ wa kwaga kũmwandĩka permanent, arutĩte wĩra kĩrũmanĩrĩrio mĩaka 9. Gwathire atĩa? Igoti rĩamwĩrire atĩa? Initially hired, she was repeatedly asked to sign short term, contended that she signed the contracts. She also claimed she did not fully understand, ruled in her favor. Igoti nĩ rĩaugire andĩkwo na arĩhwo. Kĩũria kĩngĩ, thikũ ici rĩ, kambuni ireka atĩrĩrĩ, igakwandĩka wĩra, wakinya wĩra wa mĩaka 10 wanjia gwĩtia mũcara wongererwo rĩ, wathecwo nja. Wathecwo nja. Taigue, people are hired through the back door, outsourced at a lower rate. Goka mũndũ ũngĩ wa raithi. Tiga ũguo nginya bundi ũrĩa mwega arekora na thĩna, kũroka bundi ũngĩ akarĩhia raithi. Kama gũthũkĩte ĩ. Gũthũkĩte ine. Ndũkeng'ang'ie atĩ no nginya ũrĩhwo. Kĩrĩa ũrarĩhwo ndũkarĩhie goro mũno ningĩ nĩ ũgũtunywo wĩra. Na kwĩna andũ marenda kũruta wĩra ũcio waku na raithi. Gũgũkĩra. Tũthiĩ page kĩ? Page 12. Haya, tabaka page 10 ciothe cia mbere ciarĩtie ũhoro ũcio wa Kasipul. Kabondo. Page 12. Ũmũthĩ kwĩna homecoming ya Fred Okengo Matiang'i kũrĩa kwao Gĩthii. Kwĩna igongona inene mũno wa Gĩthĩnji rĩgũkorwo rĩgĩkwo kũrĩa Kisii town. Hĩndĩ ĩrĩa elder Matiang'i egũtuĩka elder wa rũrĩrĩ rwa Gĩthii. Nĩ egũtuĩka mũthuri wa rũrĩrĩ. Nĩ tũratanya igongona rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kuo. Mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria Kalonzo Musyoka, mũtongoria Martha Karua, mũtongoria Eugene Wamalwa, othe ũmũthĩ maratanywo kũrĩa mwena wa Gĩthii. Mũthuri ũgwĩtwo Fred Okengo Matiang'i akĩamũrwo elder. Okay. Egũtuo rĩrĩ mũthu elder wa rũrĩrĩ rwa Gĩthii. Rĩu hena kĩũria ngathĩti ĩroria, Matiang'i nĩ egwĩtiria ndiho cioteti wa Kenya. Ndiho. By then ndiho. No ciete ũguo. Na nĩ nĩmbĩ cioteti wa Kenya. Matiang'i nĩ ũgwĩtiria. Na nĩ wega kũririkania Mũkenya atĩrĩrĩ, nĩ wega kũririkania Mũkenya maũndũ mamwe ma Matiang'i. Andũ aingĩ nĩ moĩ maũndũ ma Matiang'i nginya minister, no arĩ PA wa Simon Nyachae. No rika Simeon Nyachae. Matiang'i rĩ, arĩ PA wake. And later as presidential campaign manager. No rika na Simeon Nyachae akĩenda kũrũgama gĩtĩ kĩa president. Matiang'i rĩ, atuĩkire arĩ PA wake na manager wake for the wealthy na Nyachae arĩ mũtongu tondũ ngathĩti ĩramwĩra the wealthy politician. Na nĩwe magĩrĩire itĩ 15 tu. Macio mahotanire bũrũri mũgima. Gatuĩka atĩrĩrĩ, Matiang'i nĩ eragwo nĩwe wathondekire sekta ya gĩthomo na akĩnina ũici wa ithurano. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire endwo mũno. Ti ithurano, igeranio. Anakorwo kũrĩa kwa interior kũrĩa arakĩrekereria tũgĩthiĩ gĩthurano. Na Matiang'i kũratuĩka nĩ ahĩtũkĩte maũndũ mothe ma kũrũgama gĩtĩ gĩa president. No mũtaaramu ũmwe wa maũndũ ma siasa ũretwo Dismas Mukua aroiga atĩrĩrĩ, Matiang'i nĩ egũbatara gũtheria rĩtwa rĩake maũndũ-inĩ megiĩ kwaga gũtĩa magoti, watho wa igoti. Haya, ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ agwetanagio na tũungumania twa haha na harĩa. Na ũhoro wĩgiĩ mũrũgamo wake wĩgiĩ kũrũbuata watho ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩhũra gĩthũri. Na kwĩhũra gĩthũri. Rĩrĩa arĩ kuo, ciũria icio no nginya agacokeria mũingĩ. Njoroge, tũthiĩ page 20. Tondũ arerwo atĩrĩrĩ, oĩkaine ta no nonsense. Gĩthũri kĩu gĩake kwĩhũra gĩthũri kũu. Nĩ gũka kwata rĩu arerwo tũndũ tũu nĩ arĩa maramũtara. Ta ũcio Dismas Mokua ndĩreciria nĩ wa kwao. Nĩ mũtarani Na ndĩreciria kũrĩa agĩkorwo aimĩte rĩ, ndĩreciria nĩ wa mwena ũcio wa kwao. Rũgama page 20. Page 20. Na nĩkĩ ngathĩti ĩno mũthĩ ĩna tũpage tũnini ũũ? Nĩ wa notice kahũthũ mũno ũmũthĩ. Nĩ kahũtha. Kahũtha. Iratathi rĩu ke kandi matia iratathi. Kandi ũmũthĩ kanire mũrarĩ Labor Day. Matia iratathi rĩrĩ rĩahũtha. Nĩ biũ. Na tiga, yani ũngĩrora ĩna story, ĩna story, tiga story ĩyo ya Ong'ondo Were rĩ, na iria ciraririo cia na tũgũciandĩkia ngathĩti-inĩ ya Nation cia mũthenya wa iria cia Labour Day ti kĩndũ kĩngĩ ndona. Andũ arĩa matetagĩra ihoto cia andũ kũrĩa kaunti ya Nakuru nĩ marenda kũgĩe na kamĩtĩ kĩũmbe gũthondekwo ya gũthuthuria mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Nĩguo gĩkundi kĩu kĩna members kuma Nakuru County, Laikipia, Baringo, Kericho, Narok na Nyandarua. Maheanĩte thikũ 14 gũthondekwo timu ĩrĩa ĩkũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nakuru. Na mũno mũno rĩ Nakuru Level 5 Hospital na wa Memorial Hospital. No arikana harĩa ndĩrĩ yathira tondũ na thibitarĩ ya Nakuru yendaga ĩnengerwo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo ya War Memorial. Na wacoka kaigua atĩrĩrĩ Kamau, Nakuru thibitarĩ ya Nakuru ĩrĩa nene rĩ nĩyo ĩtanetwo provincial nĩyo referral yamũkagĩra arwaru kuma kaunti icio kũgwetete. Kaunti icio nĩ irĩkũ? Kaunti icio ndagweta nĩ Baringo, Laikipia, Kericho, Narok na kaunti ya Nyandarua. Kũu nĩkuo arwaru maumaga mũno magĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa Nakuru. Kũu Nakuru nĩ Nakuru nĩ kuaga nĩ kuaga nĩ kuaga mũrigo ũcio wothe. Ĩĩ nĩ na mũrigo mũritũ mũno no ta Kiambu tondũ ndonire andũ maroka thibitarĩ Kiambu moimĩte Murang'a, moimĩte Machakos, Kajiado, ona Nairobi tondũ Thika Road ithĩ Nairobi. Yani rĩu akora thibitarĩ cia Kiambu nĩ kuwa na nĩ igĩrĩ Thika na ĩno ĩ Kiambu na ikuithagio mũrigo ũtarĩ wacio. Rĩu rĩ gavana wa Nakuru Susan Kĩka githo ndaragĩũkire ngwĩciria mheshimiwa Kĩka tondũ rĩu egũkũ rĩ na thirikari yake rĩ kĩhonia no gĩkuoneka. Sawa, na ũranjĩre nĩ ũkũmwĩta haha ĩĩ nĩegũka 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 mheshimiwa gavana wa Nakuru nĩegũka. Thiĩ page 22 hanini. Page 22 nĩho ngũthiĩ tondũ ndaugire ndigagũkararia. Page 22 rĩ mabengi nĩ mararegana na rĩrĩ na ũrĩa thirikari ĩrenda maheanage marũni matarĩ na njoherera nene. Nĩwanyita? Mabengi nĩ mararega. Thiĩ no gweterera tũgweterera tuone tondũ gwĩ kũndũ nginya kũndũ kũmwe mũndũ araheo rũni na as much as 30%. Yeah? 30% ĩni. Ũkĩneo 1,000 ũgacokia na 300 igũrũ. Ĩni. Kũu nĩ kũitwo. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Kũu nĩ kũhihinywo biũ. Nĩ kũhihinywo biũ. Njoroge tũkinyie hau ĩ tondũ mheshimiwa Kwenya nĩoka. Nĩgetha tũmũhe time, nĩngũkũhe time nake. Alafu na inyuĩ nĩwona mwĩna ithaa igima ndĩramũtiga cia mathako. Koguo hau mũtigũgĩthũnũra mũno andũ a mathako ta he karatathi kau. Nĩ ndĩrenda kwandĩka rĩrĩ tũmaũndũ tũrĩa ũnjũrĩrie Kwenya atĩrĩrĩ ũhoro ũcio twaigua ũhoro wa atĩ waru citũ waru cia kuma Tanzania na matumbĩ ma kuma Uganda nĩ maroneka ta megwĩkĩrĩrwo igoti. Na igoti rĩekĩrwo rĩ mũrĩmi wa waru ta harĩa hao Njabi-inĩ rĩ na harĩa hao Magumu rĩ na harĩa hao kũrĩa kwao kũrĩa kwao ũkĩri Nyandarua no ugire harĩa harĩa hao kũrĩa kwa Kwenya kũrĩa kwa Kwenya Kĩnangobu rĩ tondũ nĩ gũkũraga waru rĩ ũngiuga kũrĩa kwa no mũrie in this context tondũ thirikari ĩretetera kaiga atĩ yagũithia yekĩra yeheria igoti rĩa waru rĩrĩa raima Tanzania na Zambia na kĩrĩ atĩ mbeca nĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkũgwa thĩ no mũndũ ũrĩa ũrakũria rĩ egwĩka atĩa nake? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ngwĩhoka mheshimiwa Kwenya nĩ egũcokia kĩũria kĩu hamwe na ingĩ nyingĩ iria cigũka kana ciũkĩte kuma kũrĩ andũ aitũ a kũrĩa Kĩnangobu. Kwa ihinda rĩa ndagĩka 39 tũgũkorwo na mheshimiwa Kwenya harĩa hothe ũrĩ we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona wĩ nja ya Jamhuri, karibu sana Inooro rũcinĩ.